Kuringana na aikari a guku, barabara ino ya Rhino Park yari na rami no gutiganirio kwayo ni gucungiriria guthuka makiria na ikagĩa na marima maingĩ, undu uria watumire amwe ao kunyitana na kwambiriria mubango wa kumithondeka niguo ikagereka. Tariu kurari mbura ni turathinikire muno, haha haragwite bathi, haria kenda haragwite bathi na ari na ciana. No tutingiuga ni bara ringi. Tondu na ngari yakwa ko ni muona ngiambata haha ni thina. Ona hakinya handu ate murathi mucemanie na mundu umwe no aingĩrire akuoya uthio na kuu mutaro. Irima rĩrĩ rĩrĩa rĩambĩtie gũtuo kĩara arĩ ũgwati mũnene harĩ ahũthĩri a barabara ĩno ĩrĩa ĩtwaraga andũ mũciĩ ũrĩ ngumo wa Resurrection Garden, kũrĩa andũ mathiaga kũhoera, mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na andũ akũrũ mwena ũyũ. Ĩno bara nĩ deserving na nĩ njerere mĩaka ta 10 na nĩ ngũria okorwo ndĩkĩrĩtwo priority roads barabara ĩno ya kũingĩra Resurrection Garden ĩkĩrwo rami. Marauga manandĩka marũa kũrĩ honge iria iramataga barabara no matigana gũteithĩka. Rĩu makihoya honge iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki ũcio kũmũrĩka barabara ĩno kuona nĩ manogete gwĩthondekera. Barabara ĩno tũtũrĩte tũmĩthondekete na rĩu nĩ ta andũ maremetwo tũthiaga house to house o nyũmba tũgathi tũkĩrutaga gĩcunjĩ tũkeitĩra moramu. Koguo nĩ tũgeragia but this time nĩ tũnogete. Rĩrĩa barabara ciathuka matũra-inĩ maingĩ, mũingĩ umũrũkaga na kũrũngana barabara-inĩ makuĩte mathĩgĩ makĩũria thirikari ĩteithie. Aya makoretwo magĩteithia thirikari no rĩu marenda yoerere wĩra wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.